Ndatho cia mwanya nä kuoya ihinda rĩaku na gũkorwo ũgĩ subscribe na angĩkorwo ndå subscribete subscribe no tone notification yaku on. Na thutha wa Ndeto gũtambio gũkũ gwa social media tĩ Samidoh nĩ we ũratwarĩte Waithaka wa Jeni igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo cia aini a hau kabere. Waithaka wa Jeni nĩ eyumĩria na ageria gũtheria Ndeto icio. Nĩ akorwo akiuga atĩ mĩtĩ yothe ya mũtitũ ndĩiganaine na kwoguo ahoya aini a hau kabere gũkorwo makĩreka aini ihinda rĩrĩ mekurie in their music careers. Oroho Waithaka wa Jeni ni akorwo ake apologize kuri fans ni undu wa marĩa makoretwo magithie na mbere gatagati gake na aini agĩcigo gĩkĩ gĩa gatagati wa bũrũri. Na ni ageria gũtetera mũno mũno mũndũ gwĩtwo Samidoh ũrĩa kwanjĩrĩirie gũikĩrio mahiga nĩ some fans makĩmũrutia mahĩtia kana kwanjia kũmworota atĩ nĩ ũragucia na thĩ mũini ũyũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni. Nginya some fans nĩ makwanjĩtie debate online ya kũgeria kũria no we na gumone ne kana no we na wini mothaka gatagati ka Waithaka wa Jeni na Samidoh. Na kwa Waithaka wa Jeni ni akorwo akihoria debate eyo akiuga ati aini agĩcigo gĩkĩ gĩa gatagati wa bũrũri kana aini a mũgithi they have togetherness. Na akorwo akiuria aini aya matuike magu support each other. Na akorwo agitag aini ta Samidoh, Josega wa Gatutura, Kajei, Gathege, Moini Tagadewa, Jerry, among other musicians, akimera they all hold each other hands na madhina abere na gutwara winyo wa mugithi kuraya. Ni Ndeto Waithaka wa Jeni akoro akirekereria akigeria guthima gishajama giki kirathie na abere togo shikinya hau. Make sure no wa subscribe to shamanie in our next video.